muthenya wa Thursday maguta maria me studio ndungimetigithia kuona ikereka ria mbere ria thaa ici nginya cikihande wega thaa 11 tugukorwo na ndungata ya Ngai etagwo Apostle Peris Kirigo. Apostle Peris Kirigo akorwo gituhe thabari yake ya mwanya muno makiria na kuona muturire wake we agiciarwo akorirwo agiciarwo out of rape case ni akorwo agituhe thabari yo yothe agitumenyithia gwathire atia kurerwo akionekana ta mwana hihi utareharireirio na mathina maria akoretwo agicemania namo no ona thengia wa maundu macio mothe Apostle Peris no acokire gugatuika mutungatiri ni akorwo agituhe thabari yake thiini wa ikereka ria keri ria kuma thinashara nginyagia themwe tugukorwo na ndungata ya Ngai etagwo Apostle Peter Wainaina wa kanitha wa Blessed Hope Ministries International umuthi tina ma apostles tu ne ukorwo tugikiaririria horo begie mbeu njithi wagi wa mawira no ria uracungiriria aingiao gukorwo makirwara thina wa meciria ugakora mundu ni athomire ena maratathi ni oragia wira no ndariona ugakora mundu wina degree yake arafoso gukorwo akiruta mawira tiguo ni mawira moru no arafoso gukorwo akiruta mawira ma moko nigetha ahote gukorwo akirugamirira kimuturire whereas mundu ucio ni mundu wina uge muingi muno ni mundu ati angenengerwo ofici ngima no ahote gukorwo akimitereva uria kwagirire no ende gukaga opportunities tuko tukiariria mundu tocio tumenye ungika atia ona thengia wa gukorwo thomete wina maratathi makuri uguthi na mbere ate na muturire o wetereire Ngai kuringire kiama wone wira macio nimo maundu tugukorwo tukiaririria na wina kanya ga gukorwo gishangira thiini wa ndereti ito no kinjura kiuria o giothe kana kuri mugeni bitu na kwa ihinda riri tuguthie imwe kwa imwe kuri mugeni bitu the amazing the lovely Apostle Peris. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Kohana atia kwega fio ni ndi mwega niguo mathani ni amenyereire akajika wega amen na ngoya kanyaga ka kugeithia miroreri witu wa Kameme TV o haria hothe ari ngamwira mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo na Jesu ni mureithi wa ng'ondu ciake na tungioka tingirego tutingirego karibu sana mutungatiri. Asante sana. Momo mwena uriko ndauma mwena wana guku guo urorete thika na muno cio kwina jamu nene muno ni kuma na mabura mando magikungwira uhotani wao thutha wa kurikia guthoma niguo ni tukanda kumela congratulations na ni tondu ni makinyuki kereka ringeria muturire ni mathi megwatire okeria mundu aturaga erireirie miake wathomete amen twoka guko nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe nawe tuthikiririe rugano rwaku ndirarora ria waciariro out of rape case gona ona gwathi uria gwathire ri ni kumire kindu kiega na kindu gia bata na riu tukenda kumenya makiria mundu wakwa na rita ria kare mbere ende kumenya Apostle Peris Apostle Peris ni kairitu gaciarirwo mwena wa Teto Nyeri hari wona wakinya kanitha-ini wa matheri wona waikuruko hau kiandari ni ukoraga turagetago ihururu ku ni kunjiarirwo ni mami witu wetagwo Phoebe Kiligo Mashira mwiritu muthaka muno ngwiciria uthaka wake niguo wacungiriirie ngui nigetha ngonekana and haria hothe angikorwo ari my mom ni ngwenda gukugeithia my brother my son na andu aria othe ndungataga kiritu gaka ri gaciarirwo ni mutimia wetagwo Phoebe Kirigo kiritu kanini muno kiritu ka miaka 15 years so she was a preteen mom ndenda kuga horo wa mwana agiciara mwana na riria kiritu gaka kari cukuru o toria maundu matagaga thiini wa muturire gutiaga kaihuhukanio gagikorwo githiite gugicera na gukiumagara mari na murata wako hau niho gacamanirie ndikuga ni ndiru ya muturire no ni uria Ngai abangite tondu gutire mundu umagaraga one mutino na gutire mundu umagaraga anyitwo kia hinya uyu ni undu ukoraga mundu otandiru oteri ingi ateharireirie so gakinyitwo kia hinya
nĩ mũndũ ũrĩa wakĩonire nĩ kega na nĩ kagĩrĩru hĩndĩ ĩyo, but ũhoro ũrĩa mwega na wa kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, onake Mwathani nĩ onire nĩ kwagĩrĩire wega mũno, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ũkiraga ũguo wahu ũkarora ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩkire twĩke atĩa. So I was conceived through rape case, my mom akĩrĩpwo, na agĩcoka cukuru karĩ kairĩtu karĩ cukuru, na gagĩkorwo na ihinda iritũ mũno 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 thĩinĩ wa mathomo make, mũtũrĩre ndwarĩ mũhũthũ. Tondũ for the first 3 months ndamenyire ena rĩo. Ndamenyire ena kĩndũ akuĩte. No nĩ ekiraga ũguo akaigua anga nĩaraigua tũkuo tũtiramũiganĩra, na tondũ gakĩrĩ kairĩtu gaslima akaigua atĩrĩrĩ anga nĩ nenehire, nginya harĩa gakinyire gakĩanjia kũhoya uniform kũrĩ arĩa angĩ, ageciria nĩ ũcũrũ ũrĩa makinyuaga kĩroko nĩguo ũragĩtũma nĩkĩo gakĩnenehire. So tondũ nĩ kairĩtu gatonete periods, kahinda makamĩa kĩo nĩ kũrĩ andũ magĩceragĩrwo, so mamu wao nĩ wamũririe akĩmwĩta kĩrigo, kaĩ wĩna ihu, amũri kaĩ wĩna nda, amũri ngĩrĩ na nda gũtakĩrĩ mũndũ ũtakoragwo na nda. So ndandastandaga nĩkĩ kĩu. Nĩageririe kũmũtuĩrĩrĩria tondũ nĩ mũirĩtu atonete akĩmwĩtia indo iria airĩtu mabataraga gwakinya nĩ kahinda ka mweri. So nake nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ agĩkoragwo enjihithĩire, nĩho amũrire kũrĩ handũ wonanĩte na mwanake nĩ ũrĩ ndũgũ na mwanake, agerie gwĩciria na gũcokia meciria make na thutha-rĩ, we ndarĩ akorwo na ndũgũ na mwanake. Na rĩu mũndũ nĩ mũndũ wakĩmũnyitire nĩ akĩmwĩraga kana no makĩgĩe ndũgũ harĩa, nona that nĩgetha that release that tension. Nĩho amwĩrire nĩ gwakinyire kahinda he mũndũ wanyitire kĩa hinya, akĩmwĩra ndĩrona ta wĩna rĩo. Amũririe itũ. Kuma hau mũtũrĩre wake ndwarĩ mũhũthũ, nĩ waritũhire mũno. Nĩ mũirĩtu ũciarĩtwo thĩinĩ wa famĩlĩ ya ciana 8, koguo arĩ gatagatĩ-inĩ. So nĩagĩire na ũritũ nginya wa gũthoma, nĩagĩire na ũritũ wa ũndũ ũyũ ũgũtuĩka atĩa mũirĩtu wĩ cukuru, aciari nĩ kwĩhinyanĩria marahinyanĩrĩria nĩgetha ciana ici ithome. Koguo kuma hau-rĩ mũtũrĩre wake ndwahũthire ona hanini, na nĩ tondũ wa anger na gũkorwo na bitterness, na kuona mũtũrĩre wake nĩ wathũka, na kuona ta gũtarĩ na marigĩrĩrio mega, akĩdevelop anger issues. Develop anger issues, hau akĩmũtuĩka mo freedom fighter, kĩanjie kũrũĩrĩra haki yake ya mũtũrĩre. Nĩ agĩtwaranire na aciari, and nĩ nguga cũcũ witũ na guka witũ maroma makwega kũraga, tondũ nĩ mahotire kũmũnyita, onakorwo matiamũ understand fully, matiamũthinĩkanirie. No mũtũrĩre harĩ we nĩ iguaga nĩ wagĩa na itingiara, nĩ iguaga ũritũ wa mũtũrĩre. So nĩ agĩire na emptiness, nĩ agĩire na void yarĩ nene mũno, kuona airĩtu arĩa angĩ magũkorwo magĩthoma niĩ ndigũthoma, akĩona mũtũrĩre wake ta wakinya mũico. Koguo kĩhuhũkanio kĩu gĩtiarĩ kĩnini mũno. So nĩ gũgĩkinya kahinda ka mũirĩtu ũyũ ihu nĩ rĩagĩkũra, reke ndĩrĩtarĩ tondũ nĩguo rĩgĩtagwo na Gĩkũyũ, kana nda nĩ yagĩkũra, nĩ yakĩneneha, ena trauma nyingĩ mũno, ena pressure nyingĩ mũno, mũirĩtu wĩmenete, mũirĩtu ũraigua like now nĩ lose my identity, right left center ndiũĩ ngũrora nako. Ũndũ ũrĩa wakinyire thĩinĩ wa kahinda ka mĩeri ĩyo yothe, ona akĩgeria gũcokia cukuru nĩ aremirwo nĩ gũthoma, tondũ nĩ onaga ciana iria ingĩ nĩ iramũthekerera. Nĩ onaga like ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte nĩ anjia kũigua like she's a failure. Na kahinda kau reke njuge ciugo ici wahu, airĩtu aingĩ arĩa managĩra ciana cukuru B8 na wagĩa na njĩra njega, kana wathiĩ ũguo o ũrĩa wagĩa nda, nĩ mamũkagwo mũno nĩ society nginya na aciari, makoneka tarĩ mũndũ mwaganu. Koguo mbica yake yonekanaga mũirĩtu mwaganu, mũirĩtu ũtarĩ mĩtugo, but thĩinĩ wake ũguo tiguo mũtũrĩre wake ũhana. Thĩinĩ wake tiguo arĩ. So nĩ aiguaga ruo rũingĩ mũno ngoro yake, na akageria gwetha maumĩrĩra, akona gũtirĩ mũndũ ũkũmũ understand.
nia githire o mutorire uri ugithiagwo na gugikinya ni kahinda karia mundu akinyaga ni gakogia mwana ona tauro ndari nape urauga nape kana vethiti ndari ndinde wone kairitu kanini karageria kwinacha gatiwe gutwikagwo mami atia gatiri na experience ni undu gakorwo kahithite koguo ri ntita tene hindi ria gwagekoragwo ati aciari ni magitwaraga ciana CT scan kana kumenya ri ona ndiramenya agereire ha koguo ona ndari na idea koguo ndirinde wone muiretu utari wathie nginya kliniki ndwethiagwo ku koguo riu kahinda gaka gakinya ni gakugia mwana ri we ngwiciria hakiri ciake kuringana uria ndariirie tondu twagicokire kwaria etagirire ruo extreme ni akiguaga maruo maria maiguagwo akigia mwana so ari na another picture koguo ona meciria make ri mehaririirie kuigua ruo ta mundu ugukua so even the time ajirie kuigua na the labor pains we akiririo uguo agikira mwana we ni akihinyaniriria wahorerete no ni araigua mwiri uri uramutwara ri nduramutwara wega ni uramuhinyiririe muno nginya riria gwagikinyire around mathaa motuku na gwakinya mathaa macio motuku ri niho iguire akadingiumiriria ringi niwonero ingihire maundu maria ngadiraigua ri ni ria gitire mamu wao akimwita maitu nake agigiteka nake ni akirite akona mwiretu wake kuringana na uria regiagia ri thamiri ya muciari ni iraga mundu we ni agwika atia riu ni kiria kingenagia wa higururia maundu macio mothe ni my mom gukorwo that I'm a product of rape anyitirwo kia hinya nigetha njiarwo no na guciarwo ndaciareirwo thara-ini ndugana ruma ruko akiana thabari ya gukinya thibitari haya thara-ini thabari ya gukinya thibitari ndingiakinyanire but nigucokeria Ngai ngatho aciari atene ni mageragia gwiciria uria mangihota kwibanga so my grandmother ni igwire ino thabari ndingithie ki agita jirani no jirani riu mundu urietirwo nake ni igwire arora mundu akiona atiriri haha ti hatheke ndure ungiregia ni atiriri ati bata wa kuigwira tha waku ati ni magikinya na kana gagigiuka kana ni gagiuka so the midwife ria cocwethete ari na kaheneri ari na shuka na furana so I want to see that even guciarwa gwakwa ri the world was not so welcoming. It was not so welcoming to me. Thara-ini kundu ngithecwo kundu kwina igunyo itambara kundu kwina nginya nyoka but kuri kindu kimwe kingenagia mbego ya Ngai mbego ya Ngai uria ugire ndiumaga na ndiuragira niguo so riu kuma hau niho makuya kairetu gaka magigatengerie thibitari makimenyekana kari sawa koguo ni ngigikinya thibitari ri ona ni ndongaga niguo so you see that journey ngari ni yacereirwo igigoka ni kiumi and kuma hau muturire ukiambiriria no twende riu kumenya tamenye uria kana gaka gokire reke twende kumenya gukura gwa kana gaka kinya haria gagucoka kemenye na by that time nigekora nigaika gatire sister kana brother na tumenye haria ka realize uria gaciarirwo gukura gwakwa wahu gutiari kuhuthu tondu ndigatagataine ka miaka 6 na miaka 7 my mom ni ageretie muturire na njira ciothe iria mundu angihota agitwika salonist but gatagataine gaka gagukorwo ya go suffer the rape career
okorwo are victim wa rape Yeah. ni anyitirwo ni depression ĩrĩa gũtirĩ mũndũ wahotire ku understand. Yeah. Na well, depression is real. Andũ arĩa monaga that real, it's very real. Ona gũkorwo aciarĩte kana, ona gũkorwo aiyũkĩtio mũciĩ, Yeah. nĩ aremirwo nĩ kũndera. So nĩ ndarerirwo nĩ cũcũ na guka. Yeah. Tondũ nona mwana ũyũ arĩ o werũ-inĩ. Gatagatĩ ka mĩaka 6 na mĩaka 7, my mom nĩ anyitirwo na akĩohwo njera-inĩ kũrĩ mwena wa Naikuru. Oho nĩkĩ? Nĩ agĩire na kĩndũ gĩtagwo injustice trauma. Kĩndũ gĩothe kana mũndũ mũrũme wothe onaga tarĩ ngero aramũgera. So ruo rũrĩa aiguire kana yani nĩ kũrĩ ruo wahuta angĩhota kũigĩrĩrwo nĩ mũndũ na gũtarĩ mũndũ ũngĩ understand. So nĩ agĩire na kĩndũ ta neurotic depression. Koguo onaga mũndũ wothe mũrũme amũkuhĩrĩria akona gũtirĩ ũndũ ũngĩ tarenda kũmũnyita kĩa hinya. So akĩtuĩka so violent. Na the anger and the bitterness develop muno. Tondũ gatagatĩ-inĩ kau nĩ ageretie maũndũ maingĩ, akageria gũtwarwo college, she didn't make it, akĩhũra mwarimũ. Nĩ ageretio maũndũ maingĩ, ona arĩ salon ĩyo atũraga wĩra wa bara. No rĩu nĩ kũrĩ handũ yagĩkinyire bara, agĩkorwo arakĩnunga bara. Rĩu akĩnyitwo na akĩohwo na agĩthiĩ njera-inĩ. So ndenda wone rĩu kairĩtu gatigwo gakĩrera gatagatĩ ka cũcũ na guka. So ndatuĩkire mami henie at a young age. I can imagine. And wahu child trauma is real. Mũrerere ũrĩa tũreraga naguo ciana nĩ wa bata mũno. Foundation ile tũheaga ciana nĩ ya bata mũno. Na the age ya 7-8 nĩ ndakirire ngiona kai mami witũ atainũkaga. Okay. Gũkũ nĩ ndiretana cũcũ na guka. Sisters cia my mom nĩ iroka igetana baba na mami na maitũ. Cũcũ ndetaga cũcũ maitũ. Rĩu nake guka ndikĩmwĩta baba guka, no nginya ngĩkĩmwĩte. So ngĩgia na that kwenda kũmenya kai nĩ itakoragwo na baba. Na ũhoro ũcio ũkĩanjia gũthumbũra, kai itakoragwo na baba. Kai baba witũ akoragwo kũ? Kai baba witũ athire kũ? Nĩkĩ gĩkĩ? And nĩ ndathumburire cũcũ witũ mũno because I used to cry. Kũmũria mami witũ akainũka rĩ, if gwakinyaga hwaĩ-inĩ wahu mami nĩ aroka. You know ũrĩa kana kaiguaga kwenda kũhagwo nĩ mamu wayo. Kuona, you know, there is that emptiness. Gũtarĩ mũndũ ũngĩahotire ku understand ũrĩa ndaiguaga. Ngakĩrigwo kai mami witũ agoka rĩ. Rĩu nĩ ndanjire kũigua mami witũ arĩ njera. Twathiĩ kuona cira nĩ wa mweri, anga kwĩna kĩ. Ngida kũmenya njera nĩ kuga atĩa. Rĩrĩa cũcũ anjikaririe thĩ na nĩ njugaga nĩkire wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrera mwana no mũhe the right information. Tondũ mwana ũcio nĩ ahotaga gũtuĩka kĩndũ kũringana na handling. Cũcũ nĩwe wanjĩrire ndũkoragwo na baba wanyu tondũ maituguo nyitirwo kĩa hinya kana kũhamwo kĩmwĩrĩ. Kiugo kĩu nĩ kĩambire gĩkĩnditũhĩra, gĩkĩhe stress tondũ ti gĩkũyũ kĩhũthũ. Na ũrĩ kairĩtu kanini. Na ndio rĩu kairĩtu kanini nĩ ona nĩ ndanjia gũtuĩka kairĩtu na mũciari ũyũ ndareho. Nĩho ndamũririe nĩ gwĩkwo atĩ ũguo. Akĩnjĩra no icera rĩrĩa tũirĩtu na tũmwana tũthakaga. Hau nĩho mamu wanyu agũciarire kaitarĩ baba. Ngĩmwĩra kũhamwo kana kũnyitwo kĩa hinya nĩ kuga atĩa. Nĩrĩo anjĩrire nĩ kũrĩpwo. Wahu ndaiguire ũthiũ wahiũha, ngĩigua emptiness, ngĩrigwo right left center. Nĩkũ gwakwo kwega. And gatagatĩ-inĩ kau ndĩ mũnini, mũtũrĩre ndwakoragwo wĩ mwega, tondũ onaga my mom nĩ arakaraga ndingĩkire kaũndũ, nĩ arakarire na ihenya, nĩ arakira kaiũkĩrwo, there is that anger, no ndĩra understand. So hingo ciothe nĩ ndaiguaga like kaũndũ gothe gagĩkĩka niĩ nĩ mwĩhia. Koguo ũndũ nginya ndatuĩkire wanja kĩhĩ.
Can imagine. Ndatukire wanja kehe tondu riu ndikire no ndungi. Na kinjira riu ri tondu ni uthiaga kureithia ri. Wimenyagirire na kana gakairetu ri ni karingaga nguo gagikara thi tondu guo niguo mwana ki riu ngianjie kuheo thimo maundu mangi maritu ndukahane kiere kia njira-ini kiere ni njui ni gitui giki riu uratarwo na thimo ndiratarwo na thimo muturire ni gukorwo wi muritu. It was not easy for me to absorb that. Na kukiraga hingo ciothe riu ni ndagia na emptiness. Arafu ri ukaigwa ringi mundu ni arathire njera ni arakuire niki. So still I need that motherly love, but I want to see an absent mother. Na ikara njera miaka igana He ni akuhuruka mundu wa Ngai o iguthie yakuringwa miaka iri na nuthu cio ti mundu muhuruku hurukangite ahurukangire, but still ndahonire ona uma kuthie njera kana kuma njera tiguo kwa kuhonia kwa mundu ta kwamba ku understand gitumi na kine kia mundu uguthie niki. So ona hindi ugutire mundu amenyire okay mam ni kuhura hurire thigari hingo ya saba akimahundire ndafrau ndigugiciria ndikiuria giciririe no gwicirio nake onire ona thigari ici uria kuhana ri ona marenda okwo kihama kia hi akimenya nenie na inywe magikiumburana. Kahinda gaka akorwa ri njera no nginya ndingiatuikire kairetu gagwikua no nginya ndingiamenyire kuruga gwatia no nginya ndingiamenyire kuhuragwo nguo atia no nginya ndingiamenyire, and that depression, that trauma, let me call it that trauma. I think gwiciria ndathuguma godere from January to January koguo urire wakwa waturaga wahana rui rwa shani. Because you see there is that emptiness, there is that void, and kahinda kau ndaikarire na my mom riu ni agikara njera ona mahinda maria acokire agiuka ndaikarire nigegete na kinene agiwacoka njera. So thafari yakwa na muciari wakwa ndiari thafari huthu. Good. Tukaba gwikirira gaturumoro hau tugucoka tumenye kuria acokire acoka nyitwo nike na gukura gwaku githomo na uria wacokire gwakinya ati muthi tugwitaga mutungatiri. Thank you. Mireri wa Kameme TV tukoba kuhumuka oro hanini na njitekiria ngumenyithie ciigie mucere wihotaneire mucere wa gikiro kia iguru mucere very fresh kuma kundu gugwitwo Mwea mucere tiunge ni Jamii Pishori Rice. Uyu ni mucere utange guconora ririo rarugira arataku kana family yaku kuona ndonyitanaga uyu umaga kamwe bei yaguo ni bacirire muno makiria gitumi niki thiini wa mambura maya ma thiguku ya Christmas kilo imwe irauma 250 kilo igere 490 nacio kilo ithano irauma 999 ona ngiri ndirathira. We ungenda gukorwo kigwatira mucere uyu we Naivas supermarket ungingira Naivas o yothe gukuhiriirie ni ugukora mucere uyu. We ungenda gukorwo ukiugura nigetha hote nginya gukorwo ukienderia andu angi no wega gukorwo kiaranirie na CEO wa kambuni ya Jamii Pishori Rice ugwitwo Alex, na namba ya Alex ya thimo ni 0700 081 115. Namba ya Alex ni 0700 081 115. Kwa ihinda riri tukwamba kuhumuka oro hanini tugicokereria tugikorwo tugithi na mbere kuigwa rugano rwa Apostle Peris Kirigo. Orerorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. God is a God of a second chance. Gai ne gai wa ihinda ringi.
ona muini wa rwimbo neraugire ngai ne ngai tutungatagira ngai wa ihinda ringi tutungatagira ngai wa ihinda ringi na ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance na tondu we muoyo ri ngai no akuhe o hingo engi ngai no akurugamirire o hingo engi tondu ni ngai wa ihinda ringi ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Royal Kiambu County, are you ready for Christmas vibe? Mweri 3 December, kururera Canada, no haririe twarafa, turakurehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas haria Imani Grounds, Royal Town, kilomita 1 kuma Royal Githogori Road, njata cia Mũthiki, Waithaka wa Jane, Sam Maido, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Gegi. Nejoe daeti Kuigira ni all VIP shirigigirigi gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash usikose. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngoine na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku nanie mubi wa Chege njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri na niĩ Njoroge wa Kimani atunyitanire ithuothe niĩ Maina Kĩhumo o muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. nĩ ngatho mireri wa Kameme TV nĩ ndwa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria thĩinĩ wa studio tuna Apostle Peris tũgĩthiĩ na mbere na kũigua rũgano rwake tumenye ni hakinya handu ni anyitwo miaka 2 na coka arekio na ni acoka anyitwo ringi na kaitu gaka no karakora ge cukuru ri twana toto tungi turakera atia family cousins. Well, shosho negeririe kuni protect na gukane magerie kuni protector thĩinĩ wa family but the emptiness ĩrĩa ndaiguaga rĩ tene nĩ wemenya tũrũgano tũngĩ nĩ tũhithagĩrĩrwo mũno andũ matierekaga maũndũ mangĩ mamenyeke oroguo mũno onakorwo gũtingĩkĩgĩa mĩhwa hapa kule ndaingĩrire cukuru na ngĩthoma ta ciana iria ingĩ ndanjĩrĩire thĩinĩ wa Kajora Primary School kũu nĩ kwa ndambĩrĩrie gũthomera na gĩtagati-inĩ gĩkĩ rĩ kĩrĩa kĩamakagia mũno na kĩandangaga mũno rĩ nĩ kuona ciana cirĩ ngenu rĩrĩa tũrĩ cukuru nĩ ndarigagwo atĩrĩ nĩkĩ kĩramakenia na nĩ ndagĩire na that trauma na ngĩgĩa na anger ĩtathiraga tondũ ndindaga mwana ũngĩngwĩtĩra baba wao tondũ rĩu ndokiraga ngona mũndũ wothe ũraria ũhoro wa baba ona nĩ mũrĩ baba wanyu tondũ niĩ ndirĩ baba rĩ no ũkorwo baba wanyu nĩwe wanyitire maitũ kĩa hinya so what will happen? I became a fighter. Ndatokia yua matha ndakumuthaga ciana biũ ndacigananagia wega no ndigũkũhũrĩra cukuru ndikũhũra tukiuma cukuru so agĩkorwo nĩ ũkũnjogothete menya ni nawe nguo ciaku ndĩciki ngũrinde rũĩ amwe ndĩmarĩkithie ngui ndiagaga maũndũ ndekaga but tondũ rĩu nani nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ o tani ndĩmwĩkũ nĩ ngimaimaga mũtu-inĩ koguo onani ndĩna meciria hana mwĩkũĩrwo na ngona ta itagĩrĩire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa society koguo gũthoma gwakwa nĩ ndathomire na moritũ maingĩ mũno a lot of challenges na gũkorwo ndĩna fear thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kuona ta itangĩkinyanĩra na hĩndĩ ĩyo rĩu ndaikara my mom hĩndĩ ĩno agũcoka ningĩ nĩ akũrekio ndĩrĩ cukuru akĩgĩa kana kama my brother ageka my brother rĩ ningĩ ũcio mũndũ nĩ ahurumuka rĩngĩ nĩ anyitwo so nĩ ndatuĩka ndio cukuru so ndĩrathoma ngĩcokaga cukuru tondũ rĩu nĩ ndatuĩka ningĩ mũciari he my brother
na ndiri no ndungi ndingeka uyu niguo now this is the real life ndingiurira undu uria handu ndakinyire muturire ungihinyirika muno at age of 12 nirio ndanjirie kuhunjia koguo ndanjie kuhutungata ndi cukuru ndanjie kuhunjia ndi cukuru tondu acia aguka na cucu manjo mandorire kanitha wa independent kanitha wetagwa Njogu-ini ya IPCA kuu niku ndaturire ngibatithio ngika maundu maria mangi so na ngirutwo gwikaraga nyumba-ini ya Ngai na ngiyukio koguo most of the time mathaa maria maingi every Saturday ndakoragwo ndi kanitha koguo ndamenyire kuhoya kia hinya ngianjie kuhoya Ngai wa guka witu tondu ndiari na undu ungi right tondu guo niguo ndonio na ningeneka muno ni toguo manjoire makinduta makinjiara ihu-ini ria gukorwo ni ati riu ni ndatuika mwana na hau gwitana riganirwo ri my grandfather ni athinjire nigetha anjiare ringi kana njirwo nigetha nduike wa muhiriga uyu wa muci uyu so ni akenaga muno riria ndirathie nake kanitha muno na hau niho utungata wakwa wambiriirie na riria ndanjirie gutungata ri now I have a young brother and this is the reality my mom ringi ni agithire ni arageria muturire ona korwo ndaranyitwo ri gutiekaga maita meri hari wiki akurara borithi koguo no akiona riu twagikoragwo like gwitu kuigwa my mom ai borithi ri nitwahanaga tori wigwa twahanaga tori wigwa gatiriri mundu ni akiboard ni twagithiaga gukimurora na gukimuturira cukuru ndigwiciria thigari iria ciokaga gutire mundu to uria muiretu ri uria mwana ni wangania so it was not a good story it wasn't easy for me na hindi no riu nginya guthie kumurora ringi ndauma cukuru ndiroka ngamwaga ndiramenya yani urageria kwi compose urageria kwiyetha ku hingo ciothe muturire wakwa wakoragwo na hahu koguo ni ndamenyerete no nyuma cukuru nyinuke na ndimwage koguo kumwaga ti undu hari ti undu munene tondu ndiu ni atekire ndirahota ku understand wahundu ucio ni wakinyire handu ukihinyiriria muno na iringa ria rinene muno Nere muigwaga ciana kana mwana ni akomitaga suicide it's true at age of 12 nirio ndageririe the first suicidal kwenda kwiyuraga kwigwa like now let me eliminate myself in this life because I feel I'm so vulnerable nobody is there to understand me gugu kwina mwana uyu ni aranegenera muturire ni ndiraigwa ni uranegenera ku ona ndiramenya ndiko weciria wiki atia miaka 12 ndakire ngiona like this world is not so welcoming ngiona muturire uyu ni ugeire na thoni muno na hindi yo ndi cukuru ndi ndathoma na kiria kiatuma nginya ndicirie kwiyuraga ri my mom ni athire ni ahuri ni anyuire kendu ndakiaga gugitoga hanini so tumaundu tutu ni ndaiguaga riu ni turahinyiriria muno ni turahinyiriria muno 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 muturire-ini wakwa ona deka class 8 ni ndirikanaga it wasn't easy niho ndageririe another suicide no the first suicide there's no that the sexual abuse that the second one the first suicide damaged in 8 years oh my god to ndaiguaga like now muturire uyu njeki atia riu I was feeling like I'm a black sheep ni wagerie nge koguo ndageririe suicide maita matatu muthenya umwe ni nderire Ngai ndingigokira ndi muku ni ngagucokeria ngatho koguo ndokirire ndi muono ndiakire muku niki bekite hindi no ndanyute nginya dawa ya mbia na ni ya munanda ndaremirwo ni gukinyira haria yari na ni kuona ndirona atiriri majukumu maria ndinamo ona ngithomaga ni manditohire muno muturire uyu ni unditohire muno koguo muciari murwaru arwaragia nginya mwana koguo uria meciria make mari marwaru ona ni makwa ni marwarire na gutire mundu urahota kuoni understand koguo nange join nginya secondary my mom ari njera so koguo ndirauma ngathie ngaremia ngetha gia kuria na gia kunywa ngamenya mwana witu guthoma ki ngiamba ngitiga cukuru hanini ngithie kuruta wira wa saluni hindi ari king'ong'o no nginya njethe gia kuria no nginya ndere mwana witu no nginya ndirere tondu ona waciari akiri ona wando ni manogire niwe koguo riu ni ndirenda wone riu tuhana ta itura itiganirie haya haria uguka ugimarire na gutwike riu ni wagimara ni watwika riu muiretu mugima biyo no rathi na mbere na kuhunjia
nä ndathi na mbere na kå hunjia na mathä na maingä må no no na kå gimara gwakwa wahu rä atä nä getha njuä ke rä u nduge atä nä nda welcome nä må tå rä re na thä ä njä tä kä ra rä handå ha kå njä tä kä ra rä yandahä kire ä kä njikaikia na hau mbere koguo ndirauma from the ndauma kä rä hiti kä hå thä ra gä kå ndauma kä rä hiti ngathiä kä rä ngarä harä rä u ndä raigua atä nä ndahota gå tuä ka må ndå rä u nä ndahota gwä no hote kwaria no hote kå rå gama eni ucio ndakirio ta ng'ombe no igwo ria nyameni aringagio kuma muri moyo nginya uri ungi ona ni kuru wagatia ndahikio no tuko ti muthenya kwari thaa kenda cio tuko ko wikinya thaa 11 ndari mutimia wene wa miaka igana wa miaka ni wega ati bata wa kuhithia mwana wene njera and so ni wona ri muturire wathi na mbere na kuritoha riu ri ha ni ndegeri ko kiriririe tondu ni ndagikorwo ni wagikora ni uhikire ndina stress ndi mwana witu kuri ari ndi kuri mami witu ari ndiramenya uria gukurigiriria ndiramenya muturire wakwa hana atia shushu na gukane mamenya ni wahika gukani yakuite mundu ria watigwo ni shushu kuona shushu ndanamenya kuria muiritu ahiukira aceno koguo tondu na guthoma ndugeciria ati ningunyita grade njega muturire wakwa matuhuhu na ruo ruria ruiuritwo ri ni ruingi muno so nona ndirathoma ngiumaga ngicokaga ngithiaga ni ndwikire mutimia ndwikire mutimia at a young age ko ona ndire ru ndekora like now handu ha go stabilize uria tuugaga ati wariki ati muturire ni wigana ndirathie wira ri ni wira uria ndathire ri ndathire wira wa kihiko niguo kuo ni ndahika ndiramenya kihiko gikaragwo atia ndicoka mucii witu ndiramenya mai mam kuria ri riu nduri wa makire to ndenda guhindi uri kahinda gaka ndahika ri ni anjaga thiko igire ri anjithie guthiururuka kuu ayo mundu ria kumunyita na mwana wake ni akuraga riu ni ruo rwanyita muturire ndona hutha so I want to see the accumulated stress area denial the anxiety the fear I don't have even courage riu ni kwamba kuhitha itoe riria ngaumira itoe kuria ngaumirira itoe ndirenda atia na muturire ndi mundu mimutukanire muno ni kahinda riu ine gaka ri tono ndakorwo ni ndahunjagia kanitha wa AIPCA ni ndakoragwo ngitongoria youth na brigade ndari shared andu ni mambiriria kunjetha aria mahotire kunjetha ndaumira ndungiumira giconoko thoni nguthie ku nguga atia riu ri nario ni ria gioka mwiri koguo ri ha na weteire kugia mwana ngurika atia mwana nekiuke mwana ni okire wahu ni ndagire na kahinda karito muno ka muturire ni ndagire na emptiness yari nene muno nginya haria riu mwana akinya ni akura ni athie haria nguka ku join Bible College riu nda join Bible College thutha wa kugiana kihiko-ini miaka 7 itari muhonu gitingiruta wira tondu for one even the fear of unknown the anxiety in me the depression in me ndingireka koguo na kihiko ni gathira ona gitiarugamirire na kigio kiria kihitukite huwa riu syllabus ciakwa ciothe ciathiaga uguo mathogothanio so ndiri mundu uroka kwiyetha but I thank God weka mwaka wa 2010 hau niho ndahotire kwimenya na gwikurana ni atia ndirenda na muturire hau niho ndaingiriire Bible College to ni ndirigwa the calling no idindikite na ni kuri kindu ki thiini wakwa ngiingira thiini wa Bible College ngianjia guthoma no ndingire thiini wa Bible College tondu ni kwenda tondu depression iri yaningite ndari muringe ni githaa ndari mucunene-ini ndari mundu muhurikangu ndende wone kuma kuria umite kihiko ni giathira uyu ni mwana nduramenya wiko hau niho rundanjia kwiyetha kwidiscover ndio muturire wikaragwo atia mundu ambagiriria ha eyoyaga atia riu hau niho ndokire ngingira thiini wa Bible College githoma mwaka wa mbere mwaka wa keri back 2011 niho ndamurirwo gutuika mutungatiri no na teke ngwira wahu ona gutuika mutungatiri still dina anger still I have bitterness
ndiragĩa na the forgiving spirit thĩinĩ wakwa no ndĩraigua ndiagĩrĩire gũkorwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndiagĩrĩire gũkorwo ndĩho so nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ ndikinyanĩire ikĩro nĩ nderiga Ngai ũkũhũthĩra atĩa that out of from that bitter kana from that foundation area nyumĩte Ngai no hote kũhũthĩra but I thank God Ngai ndahana mũndũ na Ngai gũtirĩ mũtũrĩre wa mũndũ atangĩcenjia nĩ ndaikarire na ruo rũingĩ mũno ndĩ thĩinĩ wa ũtungatĩri itaugaga nĩkĩ kĩndĩaga ona nĩ tũrahoera andũ nĩ tũreka a lot of counseling but ndĩreka counseling still when I'm wounded marĩra nĩmo makoragwo marĩ maingĩ wahu tondũ ndirĩ ndĩrahona because forgive ti kĩndũ gĩũkaga mũthenya ti kaũndũ gokaga gaciarĩka it is a process so forgiveness in me ni atekire kahinda karaihu muno kwamba kureka ndĩohere hote kuhera mũciari wakwa hote kuhera maũndũ marĩa mothe so I can be able to turn my scars to stars it was not easy wahu niho ndaikara thĩinĩ wa ũtungata ndamũrwo nginya gĩkĩro kĩa reverend hau niho ndokire kuga like now I'm a product of labor ũndũ ũcio wikarĩte ũkandĩa ũkahinyĩrĩria ũtarĩ and let me tell you wahu gũtirĩ kĩndũ kĩũragaga mũndũ ta the silent conversation iyo ũkoragwo wigĩte na kũu thĩinĩ nĩ ĩrĩaga mũndũ mũno mũndũ nĩ angĩanyonirie ũguo one mũtungatĩri mwega one mũndũ wĩna Ngai mũingĩ no nĩ ndĩiguaga ndingiarĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ngereire mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ tondũ wa maruo marĩa ndĩnamo marĩa matũmĩte marĩa marandindĩka marĩa marageria kũndũ I will say this sometimes tuonaga rĩmwe taruo rũkaga gũtũnina but when we change the pattern of our thinking ruo nĩ gũtũma rũtũmaga we discover our purpose so thĩinĩ wa ruo-inĩ rwakwa nĩ ndoka ku discover the purpose na kũmenya ndĩna kĩndũ kĩega thĩinĩ wakwa ona ngĩkorwo that a product of rape ona ngĩkorwo the marriage didn't work these are two different institutions ũhoro wa kĩhiko na ũtungata macio nĩ maũndũ merĩ tofauti no hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kwarĩ bara nyingĩ mũno ndĩretĩkĩrĩka nĩ society andũ kuona wĩ single kũrigwo ũrahunjia atĩa kĩhiko gĩa kũremire nĩkĩ yani maũndũ maingĩ but this person who is judging me ndaramenya ruo rũrĩa ndĩna ruo rĩ rũhana atĩa ndugu yanyu na mami wanyu rĩu nĩ magimara nĩ we discover ndugu yanyu na yua mathe hana atĩa ndugu itũ naye mai mam harĩ othe twendanĩte kama Shanda na Pete for me she is my sister and my mother and my good friend and my confidant rĩrĩa ni ndahonire thutha wa gũthiĩ theology ndamũtiga kũrĩa gwaka mnyweso rĩu na kĩndukulu akotu mama yao nĩ ndamũgĩrire na wendo mũno ilibidi ni kwe mzazi kwa mama yangu ndatuĩkire mũciari he mami witũ ona kĩahone ngĩmũkua ngĩanjia kũmwĩka counseling giwalk nake ajane ya mahoya to heal the woods of trauma gimweka counseling tukirira hamwe tugitheka hamwe ginya hari ahirire the time ahirire nake akenjira nĩngwenda gũtuĩka rĩu na nĩngwenda gũgũtũkia so ngĩmũtwara thĩinĩ wa Bible College agĩthoma agĩtuĩka well nurtured nĩ andũ angĩ agĩtuĩka o mũtungatĩri na gĩtũmi kĩu gĩake rĩrĩa ndatuĩkire mami he mũciari na nĩ ngwĩra ciana iria ciothe ireragwo be it wokire na njĩra ihana atĩa be it background yako nyue hana atĩa ndũkananyarare mũciari no ũkorwo we nĩwe ũkamũtuĩkĩra ũteithio nĩ ndatuĩkire ũteithio he mami witũ ũrĩa ũrũgamĩte ũmũthĩ na rĩrĩa ndonire nĩ ndagĩa na that achievement niĩ menya niĩ kũrana nĩ twa bond nĩ twatuĩka arata hau nĩho aingĩra Bible College onake agĩtuĩka mũtungatĩri ngĩregister gĩkundi kĩa Daughters and Sons Beyond Africa International which is a registered foundation and she is the first daughter in the foundation. Wow, nĩ rũgano very emotional oho nĩ rũgano very inspiring kũrĩa mũndũ warũigua rita rĩake rĩa mbere na akagĩa na mwĩhoko gũtiramakania kũrĩa umĩte gũtiramakania mathĩna marĩa ũhetũkĩire no nĩ ũgatuĩka kĩndũ gĩa bata so no wega tũkorwo tũkĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ Apostle Peris ekaga atĩa Apostle Peris nĩ mũtungatĩri Apostle Peris nĩ mũtarani
Apostle Peris, she's a the leader, or equipaga as a readers. Nejekite theology, nejekite psychology. So I'm a social psychotherapist. Ni todo wa kiria dagereire. Koguo ni wa bere wa kuhonia nguraro ciakwa nigetha hote kuhonia nguraro cia mundu ucio ngi ungikorwo aguraritio muturire-ini ndimwire this is not the end. There is a chance for you to rise again. Nduge commit suicide. Ndukemene, ndukenyarare. Ni kuri kindu kiega thiine waku kingigacira despite rugano rwaku no rukorwo ruhunyuku. No mwena uyu ngiri thiine waku nduri muhunyuku ni kuri kanya Ngai agutigiirie. Tukirekereria he muiretu wohire nda munini muno he andu anini muno maratwirorera magire ciana mari anini na ni mafiraga like they failed in life ni mahitirie na makeona ta gutagirire guthi uguo gwathire ungira mundu cio no njire muiretu cio tekire kwitikira na britanariria muiretu cio ri gwenda kwambira kwariria environment ire aikaraga aciari ake brothers cousins andu othe aria mamurigiceirie mutikamwone tali failure na mutigakorwo hingo ciothe ni mukumu criticize muoi tari mundu wa bata because ona gukorwo anyitetwo kia hinya kana andu aria othe manoka manyitetwo kia hinya mundu cio ni akoragwo na muturire. Rape is a case like any other case. Na wahungugo ociugo ici to muiretu munini uripagwo ona kuri andu mekoraga ona maigirire hiko-ini ni tondu wa kurepo kia hinya makigeria kuhithirira mbica iyo ni gukoraga ni kuri maundu mangi mekikite koguo ni atiriri muiretu uyu ena rucio rwega mutimia uyu ena rucio rwega despite the foundation kana maumirira haria waumireire ruo ruru ri no rutume uthakarie muturire waku tondu muthakarie wa miti ya mutitu agikorwo ni amithakaragia na we wombitwo na muhiano wake ri akwa guthakaria waku niki niguo na gwira mundu kwimena tiguo solution aba wiyende kuigwa like we are so empty ta gutari kindu kia bata gitigarite tondu no wagire mwana ni marua matume ndumenyaga magatuika kirucio koro mami witu ni amenyaga agaciara mutungatiri ndangiagereire maya mothe no ni kuri gathafari ka muturire gutari mundu ungiguteithia koguo be it mundu wothe uri uragera the traumas the pressures of life ona korwo to lip kana ni lip menya rucio rwaku ni rwega na njugio we nyitaga muiretu kia hinya tondu cio ni ndu amba gucirika thiini wa meciria ma mundu nigetha uke uma implement na thikũ ici nitukoretwo na cases nyingi muno na andu imwe makaremwo ni kuma kuyaria angi makaigua ta mafirire angi urepirwo ni baba wanyu step father ungi ni cousin yaku ungi ni brother yaku ungi ni uncle yaku ndukareke ruo ruru rukurage ndukareke ruo ruru rugucokia nathi speak out kwarie ti kurita kwarie ti kweyanika kwarie ni penetrate that pain ukagia na healing no karuga maringi no gacenjie tondu gutire mbura yuraga na ndikie. I love that. Njitikirie gucokia thutha ro hanini ni wakinyire handu kihiko giaku gigithira hau no nyende tukorwo tikihahutiriria tondu ni njue ni iritu aingi muno magereire hau na tokona to iritu nginya athuri ugakora mundu wengerire kihiko-ini uterigiririe ni giguthira no kiundu gigiuka gigithira and especially you having a title ya mutungatiri na gukorwo ruzite kihiko giaku. How has it been? It has been not an easy journey. Gutire mundu wingiraga kihiko agithime tanguo ya kwa muhindi kana tangora ukore ni yahiuka mundu ni akoragwo akienda that entitlement na ni endaga gukorwo that you want to celebrate your life na ni endaga gukorwo thiini wi kihiko giki kiria gitumaga maita maingi kihiko kiage gukinyanira twambiririe haha ni gukorwo that we we ready but the other partner ti ready the hypocrisy in it tondu gutire kindu kiruta wendo muthukie wendo muthukie ri uthukagia ngoro ya mundu nie okay diwe courtship ni kuga atia kana dating ndiamenyete ni kuga atia tondu kuri thiini wa kihiko ku ni uri umaga atiriri urona uri ungiruta indathi-ini maguta-ini ndikorere riri metha iguru rikirio so that is it but niguga atiriri wahugutire kindu kiriruo ta kihiko ukorwo ni giathira tondu one ni kindu kidrinaga mundu emotionally ni kindu kidrinaga mundu spiritually ni kindu kidrinaga mundu
physically nä kä å ndå gä kuaga må ndå å gekora na nä kä ndå gä tå maga andå aingä mekore thä inä wa depression so tondå ona nä gå korwo for 7 years trying to work for it ona gä korwo nä niä ndarä gå o ithuä rä twarä ciana igä rä koguo gå tirä må ndå tarä na weakness yake koguo ndastandaga my pain ndiandastandaga pain yake ä gä tå ma ä fail nguga kä ndå kä mwe nä atä rä mwisho wa kä hiko gå thira ti kuga atä nä guo mwisho wa må tå rä re waku but no njugie atä rä rä when we are getting into marriage ndukagerie ngoro ya må ndå å cio ngä ndukagerie meciria make tondu kihiko kia mundu kiri guthira aingi ni maiguaga like it's the end of the world andu aingi ni maiguaga like no I can make it andu aingi ni memenaga na magakorwo mari na low self esteem na kuona to tangikinyanira so for me it was not an easy journey gukorwo luzete kihiko na gucoka gukorwo ndi mutungatiri ni kuri makombi maria ngereire maingi muno makumenwo makurejectwo makuigirirwo makuheo maundu maingi muno but marriage ni ewakaga riria wakora mundu ucio ngi ni agerie ku understand take advantage of you na nderoya your weakness gukuhura kana ku capitalize na weakness yaku arakuya gukonacha I always say this nigetha wahu utwike mutimia ri itikira kwamba gutwika murata he mundu ucio ngi your partner nake atwike murata wona watwika murata kana andu aya marikie gutwika arata ri then ni mugutwika ni nguona ni wa qualify gutwika mutimia kuma wa qualify gutwika mutimia na muthurire hau niho ngugutu ithe wa ciana ciakwa na ni ngutwe nyina wa no tukoraga twambagia undu uri ungi kwamba gukuithia mundu ihu ni umuciarithirie ukamururumia kambere gake ri gagatatu agikinyaga gatano ri kihiko ni giathira mari alaizo na mutiari arata mutiremenya ugakora most of the time when the marriage she fail ciana ni shasafaga muno na ugakora ciana ni ho iragia na trauma ciana ni ho iranyitirwo ni depression na maundu magakorwo me maritu muno for me it was not easy even to nurture my son in that broken marriage Wow, you're a strong woman. Na nitwake na muno ndi undu wa ukorwo nawe na gwenda gukuhe kanya gaka o ndagika o imwe tu utwire wonekaga he mundu ngenda kwaraniria nawe he mundu ngenda maybe ginya mataro kana ginya agwite handu aguthikiririe mangikunyita atia mundu ngenda kwaraniria nani ni ngukuhe namba yako ya thimu ni 0724 568118 0724 568118 ogithie TikTok ni gukora Dr. Apostle Peshpesh thine wa Facebook ni gukora Phoebe Paris ni gukora Pelis Kirigo thine wa social handles icio ciothe nginya ndikira ri ndungijaga ukatuteithanie mutorire na ngwire wi wa bata gutira makanie mbura kureire gutira makanie ruo ruri ogereire that there is a giant thine waku na that giant ikomete thine waku ndukarige kindu kana undu kimiurage you can make it better mutorire waku ni mwega don't make your life bitter, make your life better na muturire waku ni wa bata na wi mundu wa mwanya gatagati-ini kaihuko nini ciothe ngai ena bata nawe. Thank you so much. Kwa andu magwethe tu Facebook. Magwethe Facebook na magwethe thini wa namba yako ya thimu njokere ringi 0724 568118 nejeragiria ciana ciiretu nejeragiria atimia gutire mundu itaragia nake ukoguo hana na ndugaconoke ni rugano rwaku ruhunyuku ni tuguguthambia na tutigire ni wathera na ni wacangamuka ngai akurathime ni twakena ni guthikiria rugano rwaku na ndina mani wekira andu aingi hinya na ngai agigatuhe kahinda kangere no tugacoka haha tuthi na mbere kwariria ciana na iretu asante na ni ndirandika ibuku ria rugano ruru so ni tukoro tukirekereria so very nice ni jwe nitugagwito haha ringi asante ne ngatho mirari wa Kameme TV ni mwihoko wakwa ni wagia hinya na ni wakimenya gutire mbura yuraga na ndikie wakahinda gaka jitikire nyambe nguririkanie horo wegie mucere mwega muno wena mutarariko mwega munungo mwega cama mwega mucere utangi guconora rira urarugira family yaku kuona mucere uyu ndunyitanaga mucere mahinda-ini maya ma Christmas ni thondekeirwo bei ni gukorwo kilo imwe urenderio 250 kilo 2 490 kilo 5 999 mucere uyu no wone hari supermarket o yothe ya Naivas hakuhi nawe na ningi kuri we ungenda gukorwo ukiugura nigetha hote gukorwo ukenderia andu aingi no waranirie na CEO wa kambuni ya Jamii Pishori Rice ogwitwo Alex namba yake ni 0700081115 na ndakwirire wanyona
na haha ukamenya ngiukiriria gitege kino ginya mbenguhe gift hamper ya Jamii Pishori Rice na he kiuria gwenda ukorwo ukinjokeria na kiuria gitu kia muthenya wa umothe gwenda gukorwo ngimenya mucere wa Jamii Pishori Rice wekagirwo bagitine kuma mwena uriku anja yaku kuriore ukorwo ukindumira kuri 0791 084 724 twabeto homo kioro hanini gukone gwa Kameme TV tavarira ni homo kanie chitagwo wahu wa Kareithi. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Santima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax.